Mutamburuko wa Mohoro. Kameme TV. Tugakena muno makiria niwe gwitikira kunyitanira na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rwĩga-inĩ rwitũ rwĩmbemba-inĩ rwa Mutamburuko wa Mohoro nĩ marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra kuma icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri ũyũ. Tũgakĩhoka watindia thayũ na hwainĩ waku nĩ mũhoreru. Gekũnyita ũgeni na moko merĩ ũmũthĩ ũyũ arĩ kerĩ ga kiumia tarĩki-inĩ 27 mweri-inĩ wa Mũgetho. Reke twambe tũgũcamithĩrie marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Matemo ma Mutamburuko wa Mohoro. Mũtongoria wa bũrũri kũria atongoria maige ngũrani cio cia kĩũteti keheri-inĩ na manyitanĩre harĩ waki na ũthii wa na mbere wa bũrũri. Gavana wa Nairobi gwathwo nĩ kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ waki, mibango na mabarabara, ambe arũgamie tabarĩra ya kwambatĩria icagi 12 ikĩro makiuga ĩrĩ na ũcuke. Andũ kenda nĩo makuĩte na angĩ 26 gatagatĩ kao ana kũgurara ũru mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Katangi thutha wa bathi nini ĩrĩa makuĩte kũgwa hwai wa ira. Na ngari citũ tũtigana gũkũ ũgoka ũkĩhũragwo nĩ mĩkora haha tondũ wa barabara kwani tuko injigani. Aikaria matura matiganĩte mwena wa Limuru kũrũrũngana nĩ gũthũka kwa barabara ĩrĩa yumĩte Limuru gũthiĩ Kanyogori, gũthũka na kũritũhia ũkui na mĩthiĩre. Nĩnjĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, twĩna wagaki wa Muthoni ũrĩa ũikarĩire metha ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria gũkũihũrĩra mũtamburũko witũ, magana ma aikari kuma itũra-inĩ rĩa Yatia wadi-inĩ ya Saimosoi mwena wa Baringo ya rũgongo nĩ metharĩte kuma mĩciĩ-inĩ yao thutha wa tharĩkĩra ya aici a mahiũ arĩa maroragire arutwo erĩ a thukuru wa mũthingi wa Yatia hwai wa ira. Maya mokĩte rĩrĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki augĩte thirikari ica ikuhĩ nĩ gũkorwo ĩkĩanĩrĩra makinya marĩa mekũrũmĩrĩrwo gũcokia thayũ kaunti-inĩ ciothe iria ikoretwo na ũhagũku wa ũgitĩri arĩ hamwe na kaunti ya Samburu kũrĩa egũcerete ũmũthĩ thutha wa MC ũmwe kũragwo mwena ũyũ. Ngina wa Wandurwa niwe ũratambũrũkia riboti ĩno. Gũkũ nĩ itũra-inĩ rĩa Yata mwena wa Saimosoi thĩinĩ wa sub-county ya Baringo ya rũgongo. Aikari marĩ ihenya-inĩ rĩa gũcokanĩrĩria kĩrĩa mũndũ angĩhonokia, othe magĩthara kuma mĩciĩ-inĩ yao thutha wa tharĩkĩra ya ũtukũ wa ira kũrĩa arutwo erĩ maroragirwo nĩ aici a mahiũ. Tumewacha sasa Parsuswa, tumekuja hapa na Aturu tumewacha. Aya hapa hivi Yata ndio tunawacha. Wanatufuata nyuma tena bado wanatufuata, nini mbaya? Kama hii area ni slota ya watu, tungeambia tuame ama tukaa hapa area hii, tuishie area hii. Kuma ciana, andũ akũrũ, oro ũndũ ũmwe na atumia arĩa mohete nda, gũtirĩ ũtigirwo na thutha.
nyumba ciao riu igitigwo kiberi riri nacio thukuru irokire kuhingwo na arutwo gwathwo macoke na micii kuona tharikira no ihanike ihinda o riothe. Issue ya usalama hapa ijakaa vizuri, so nimerelease wanafunzi kadhaa na nimebaki wachache. So wanafunzi wote ni 450, lakini wote wako katika mahali hapa. Mimi ni mkaji hapa, mimi ni operator ya maji hapa ya kusupport kwa secondary, primary, whatever. Lakini saa hii ni riski kwa watoto waende. Kwa ihinda iraya aikari guku matiri mona kihuruko kuona o muthenya gutiagaga mundu rathiko na riu arutwo aya eri maigitwo nyumba-ini ino ya kuiga miri metereirio gugathiko. Toka mpangilio ya kusika mtu leo, kesho tunaingia kwa ngine, kesho kuto tunaingia ngine, mwezi mzima tunaingia tu mashishi. Pesa yote ile tunachanga area hii tunakuja kusika. Kuringana na aikari gutire kihonia o giothe monete ona thengia ya thirikari kumarehera maafitha ao giteri kuona njoragano ici no irathie na mbere. Askari wale wako hapa hata kifaru peke yake hawana. Wameimba kifaru, wameimba drone, wameimba ndege, hakuna. Yule mkora alifukuza watu, bado ako na bunduki yake. Hata ukijenga shule, ujenge barabara, ujenge nini na bunduki bado yuko kwa wakora, hiyo ni kupoteza wakati. Akiaria hindi ya icera kaunti-ini ya Samburu, minista wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki augite thirikari ni racoka bara nginyo niguo guthugunda uria iguthinga mianya icigo-ini ngurani kuria ciiko cia uhaguku wa ugitiri ciihiriirie. So we are going to review the operational order that was issued last year, and we are going to now target new areas where we think bandits and other criminals, including highway robbers, are exploiting to hurt our people. Kindiki ona kuhanurwo uguo ni athingatite atongoria ake uteti gwithema kuingiria uteti maundu-ini makonie ugitiri miario ino igioka muthenya umwe tu thutha wa mururungano uria ratabanirio muthenya wa ira aikari na atongoria makinyitanira gukumithia kuongerereka gwa ciiko cia uhaguku wa ugitiri kaunti-ini ya Samburu. Any political leader, whether they are from the government party or the opposition party, who steps on the live wire of interfering with national security, we will take action. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadurwa. President William Ruto ni ateterithitie no nginyanagia atongoria maige ngurani ciao cia kiuteti keheri-ini niguo gukinyaniria uthii wa na mbere kuri muingi akihingura kigomano gia keri gia kuguciriria uigithia kaunti-ini ya Homa Bay. Ruto ni atogiririe itemi ria thirikari ria kaunti ya Homa Bay hari kunyitanira na thirikari nene niguo gukinyia kana gukinyaniria ukuria sekta-ini itiganite. Ihinda-ini riu atongoria kuma gicigo kia Nyanza ni mayukite ikinya ria president ria guthukira urito nyota ya mutongoria wa Azimio Raila Odinga kuitaitanira giturwa kia muikariri giti kamiti-ini ya urumwe wa mabũrũri ma gitaru kia Afrika. Mubi wa Shege na ripoti ino. Riri ni icera ria gatano ria President Ruto kaunti-ini ya Homa Bay kuma aigira wabici-ini thabari ciake cia mahinda kwa mahinda gicigo-ini kia Nyanza hihi gitauro ta igeria ria kuha muingi wa gicigo giki mbere ya githurano kia mwaka wa 2027. Umuthi ari kiharo-ini gia Tom Mboya University, Ruto ni ahingurire kigomano gia keri gia kuguciriria aigithia kaunti-ini ya Homa Bay. President na atongoria matiganite magikorana miaka ya uigithia iri kaunti-ini ya Homa Bay. Homa Bay with the Lake Victoria is ripe for investment. We are thinking of working together with investors for a Lake Victoria cruise. International Investment Conference is not merely an envisioning of possibilities, but a testament to the unwavering commitment of our county in fostering economic growth and nurturing innovation. Homa Bay County was among the counties that are working with us on seed multiplication. I have instructed Calro to set up a seed multiplication
facility on 500 acres here in Homa Bay County. Homa Bay nĩ imwe ya kaunti ithatũ iria cihoete gũkorwo na gĩcigo kĩa mwanya kĩa wonjoria. Mũtongoria wa bũrũri agĩtũgĩria itemi rĩa gavana wa kaunti ĩno Gladys Wanga harĩ kũrutithania wĩra na thirikari nene mũno makĩria hoka nĩ ũkũria wa irio bũrũri-inĩ kũgerera ũtonga wa maĩ. Ruto akiuga no nginya atongoria maige kĩeheri-inĩ ngũrani ciao nĩguo gũtungatĩra mũingĩ. Vile nilisema pale mbeleni, mimi niko tayari kushirikiana na viongozi wote ambao wako tayari tufanye kazi ya wananchi. President no ataburite itemi rĩa magavana atumia thirikari-inĩ wari thutha wa magavana atumia kũhinyĩrĩria anyiti itemi mamanyite mbaru ũkinyanirie cioneki ciao nĩguo gũtigĩrĩra magavana arĩa magathurwo mwaka wa 2027 nĩ makahinga 16. It is our hope with leaders like Gladys Wanga, Cecily Mbarire, Susan Kehika, and all the other female governors and Wavinya Ndeti who are here, that will set an example that will help us achieve in elected governor's office 30% of women governors. I want to encourage others. If you have a chance to elect a woman governor, don't squander that chance. Elect a woman governor. Na nyote ya mũtongoria wa Azimio Raila Odinga ya kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ĩkĩonekana kũrehe kĩhĩngĩca mwĩyaritha-inĩ wa kĩũteti. Atongoria kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ maiyũkĩtie ũnyiti mbaru wa Ruto ndeto-inĩ ĩno. Thank you for your support and for pushing that for us. Asante sana, tunataka kusonga na hiyo mbele na tunashikana tu sisi vile nimekuambia kila siku. Mzeni tuko nyuma yake tu fully like this. Of Psalms that says the stone that the builders refused has become the chief cornerstone. Your Excellency, Raila Amolo Odinga is that stone. And we hope and we pray that he will become the chief cornerstone at the Africa Union. And we thank you for your commitment. We thank you for your friendship. Ambia tutapanga maneno kabisa na hakuna mtu atakuwa loser kwa hii kitu. Tutapanga ndio kila mtu apate kasehemu kidogo ndio tuende mbele. Si ndio? Si nilisema pale kwa soko. Amuku niamini siku hiyo, lakini sasa maneno inaendelea namna hiyo. So na tunaomba Mungu ikae namna hiyo. Muthenya wa ira President Ruto, President wa Uganda Yoweri Museveni na Raila Odinga nĩ maracemanirie mamwe ma marĩa maracirĩrĩire arĩ mĩte ya Odinga ya kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa gĩkĩ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ athĩtwo aneane maratathi ma ũiguano ona watho wa igoti wĩgiĩ mũbango wake wa kwagĩrithia makĩria ma icagi 13 kaunti-inĩ ya Nairobi. Kamĩtĩ ya bunge ya Senate ya waki, mibango na barabara yathĩte Sakaja abeige mũhohio tabarĩra ĩno ĩrĩa maugĩte nĩ ĩgũmĩirwo nĩ ũcuke wa no wĩna rũtha rwa kũheana taitũ cia icigo ici, aikari magĩtigĩra kũhamũrithio. We proceed. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrĩrĩmbũrire ndũgamano hiũ gatagatĩ ka gavana na seneta wa Nairobi mbere ya kamĩtĩ ya Senate ya waki na mĩbango. Kamĩtĩ ĩno ĩkĩenjera na kinyi mũbango wa thirikari ya Nairobi wa kũrirũkia estates kana icagi gĩkĩro-inĩ gĩa kĩrĩ mũbango ũrĩa ũrakuruhania ũmomori wa nyũmba cia gĩkĩro gĩa thĩ. Are you sitting down with each individual tenant in Nairobi in all the 13 estates? Yeah. You as a governor. That's what I heard you say. Are you finished? So what answer? Yeah, I'm finished. Chair, we'll enter into the movies with the specific tenants. Okay. Those are the ones, you are a tenant, you pay rent alone. The leadership doesn't pay rent. No one pays rent in an association. Very well. So those rent-paying tenants of Nairobi have a contractual agreement. So Chair, I am interested in you providing, like for the 7 estates, the 7 sites that you have identified, I would want to see that MOU. Kũringana na gavana Sakaja mũbango ũyũ ũratwarana na manifesto yake ya kũrirũkia Nairobi. No kamĩtĩ ĩno ĩgĩkwo nĩ araruta wĩra ũtarĩ gĩkĩro-inĩ gĩake na matukũ magoka kwaya kũgĩa na ndũgamano ya no mwene taitũ ya mĩgũnda iria icagi ici irĩ. Amu kamĩtĩ ĩno ĩrauga kanjũ ĩyo nyiki ona thirikari ya Nairobi ti njiganu gũtambũra ene mĩgũnda ĩno. Counter check with what you're saying from the document. As much as we say that we would want to listen to you, you're on record. And remember, you have not taken the oath. So that's why we require documents, because otherwise it might be a storytelling endeavor.
Sakaja arauga thirikari yake koretwo igikanira ngirimiti na aikari a icigo ici na njira ya gucemania nao haha kiuria gia gutambura aikari a kuma tene gikiyumiria. Kamiti ino ikiuga uyu ni wagarari wa watho. For me as a senator of Nairobi, I'm hearing this for the first time. Yesterday there was a scheduled groundbreaking in Woodley. How do you do groundbreaking without having signed these MOUs with residents? The residents are hearing about the MOUs for the first time. Was there groundbreaking that took place? It was scheduled. I was invited to, I have an invitation for a groundbreaking. Why were you writing to me if there was no groundbreaking? As much as we say that we would want to listen to you, you're on record. And remember, you have not taken the oath. So that's why we require documents. What is important is this. These residents of Nairobi, they want houses. They want decent living. If you look at the state of many of these houses, they are deplorable, Chair. Kamiti no riu yathite thirikari ya Sakaja irugamie mihango ino na atware wiguano wa thirikari yake na aikari. Watho wa igoti gwata marehi mothe ma marehi ma nyumba maria thirikari cia hau kabere nginyagia riu ikoretwo ikiungania ihinda-ini ria thikũ 14. The documents which had already been submitted, Chair, we have resubmitted today. The documents that would require some scrutiny, in my view, just looking at it. Remember, this is City Council. In the 80s, you want receipts for rent payment from the 80s and those records. I am not sure of the veracity of the documents we will get. But if it is 2 weeks, we'll do our best. The city county of Nairobi, in good faith, and here I'm putting it in good faith, should stop the development of the 13 estates until this matter is concluded by the committee. Girifogotera Kameme TV ritwa kwa ni Mwaura wa Ndung'u. Tugeikiria na riboti iyo ndugetikire gugithie kuraihu ni tugucokereria thutha wa ihinda ritari kuraihu. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571. Account ũgekĩra Kameme. Nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Muthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi, nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na masikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Ai, masikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama sikiza tune yako, dial *811*616#. This February, tunakupenda daily on Star Times, where you make me the happiest man on earth. We're serving you hot drama and steamy romance from the best telenovela makers. Captivating Thai dramas My Forever Sunshine and My Name is Rhea. Intriguing Indian dramas Divya Drishti and My New Mother-in-Law. Passionate Filipino dramas A Family Affair and Crocodile Whisperer. Catch up on your local dose of drama on Pink Ladies. Will you marry me? Please marry me. Yes. Yes! And the unmissable dating reality show Hello Mr. Right. Me of course napenda kijana. I like you, bro. Renew your subscription today. Star Times. Enjoy digital life. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya.
Muka we mse. Nini mbaya? Wewe kwani wani vile dereva anaendesha gari vibaya lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time hata angalia barabara. Mamiseni dereva tusimame. Wewe dereva wewe. Mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Gakonyita ũgeni rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũkũihũrĩra mũtamburuko witũ wa mohoro. Rũhonge rwa kũramata ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA nĩ rugĩte wagi wa ithimi cia thibindi nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa maracũngĩrĩirie mũtino barabara-inĩ ya Machakos gũthiĩ Kitui Waira ũrĩa ũroragire andũ 9, ũmwe wao arĩ mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 26 arĩ mwana hamwe na angĩ 26 arĩa magurarĩte ana ao marĩ hatĩka-inĩ. Kũringana na rũhonge rũrũ, ngari ĩno no ĩrakuithĩtio mĩrigo makĩria mũgarũ na ũrĩa yagĩrĩire nĩ gũkua. Nĩ mũtino ũrĩa ũrahanĩkire hwaĩ-inĩ wa ira mwena wa Katangi kaunti-inĩ ya Machakos na kũraga andũ 9, ũmwe wao arĩ mwana na gũtiga andũ angĩ 26 magurarĩte ana ao marĩ hatĩka-inĩ. Afitha wa NTSA kaunti-inĩ ya Machakos Edward Gitonga augĩte ngari ĩyo ĩrakuithĩtio mĩrigo ĩrarĩ na ũritũ mũkĩrũku mũgarũ na ũrĩa yagĩrĩire gũkua. Hii ngari ilikuwa imebeba mizigo mingi sana juu. Ilikuwa imebeba makaa gunia 30. Kwa hivyo hiyo si gari ya PSV, si gari ya kubeba watu. Kidhibiti mwendo yake iko hali mbaya na ninaelekea huko. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa gũthingatithia wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ David Kiarie nĩ okĩrĩire minista wa ũkui akiuga nĩ agondereire wĩra-inĩ wake ta minista nĩ mĩtino ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũhanĩka na kũraga akenya mabarabara-inĩ. We are the people who formed NTSA. The time of us saying NTSA should be disbanded is now. These vehicles are now going for inspection. Kutoka tarehe 2 hii gari ilikuwa imetolewa speed governor. Why? Kwa nini hawakujua? Munini wa governor wa Machakos Francis Mwagagi augĩte thirikari ya kaunti ĩyo nĩ gũteithĩrĩria arĩa magurarĩte kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ. And we are working well together with the other partners to ensure our health care is well taken care of and of the right standards. Please take good care of those patients, but the bills, please, the governor said you take good care, but musiwalipishe. Gũkinyĩria rĩu andũ 9 nĩo makuĩte gatagatĩ ka aya arĩ kana 26 marahonia nguraro itiganĩte ana ao marĩ hatĩka-inĩ na erĩ nĩ marĩkĩtie gũthamĩrio thibitarĩ-inĩ cia Kenyatta na Coptic gũkũ Nairobi kuamũkĩra ũrigitani makĩria. Wale ambao tuliweza kuwatibu na kuwaruhusu kwenda nyumbani ni wagonjwa 6 na wale ambao tulipeana wapelekwe kwa mahospitali mengine 2 waliomba ruhusa, mmoja apelekwe Coptic Hospital Nairobi na mwingine Nairobi West Hospital kwa hisani yake mwenyewe. Mmoja mwingine tulipeleka Kenyatta Hospital. Poteza watu 8 kwa scene pale accident ilitokea. Na hiyo mili ilibebwa ikapelekwa Kitui. Na katika hospitali yetu pale mili ilipelekwa Kitui County Referral Hospital mortuary, kuna desk iko mahali pale na watu wameendelea kuja kutambua ile miili. Na tayari tukifika kama saa 5 hivi miili kama 3 ilikuwa tayari imetambuliwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi.
Tugitigana na riboti yo ungumania ni ugwetetwo ta muhinga munene uri hotometio kinyaniria wa tafarira na motungata ma thirikari kuri muingi honge cia thirikari ikihinyiririo kurutithania wira hari kuhurana na ciiko cia ngukumio thirikari-ini makiria hindi ya kigomano gia kanjo ya wathani na kihoto mucirithania munene Martha Koome na minista wa ugitiri wa thiini Profesa Kithure Kindiki maugite honge cia thirikari ni ikunyitanira na maabitha thirikari makirutirwo mukana metheme na ciiko cia ngukumio. Wandiki witũ Ndegwa wa Gathũngũ niwe wina riboti no makiria. Thiini wa kigomano gya kibũrũri gya kanjo ya wathani na kihoto honge cia thirikari ni ciranĩire kurutithania wira na kuhurana na ciiko cia ngukumio. Hindi ya kigomano giki mwena wa gĩcũa-inĩ kanjo ino itongoretio ni mucirithania munene Martha Koome unyitanĩri-inĩ na ruhonge rwa DCI, ruhonge rwa ucirithania, kamiti ya kuhurana na ngukumio EACC na wabici ya munene wa watho ni ciranĩire kurutithania wira bara-inĩ ya ungumania. We are emphasizing on interagency collaboration, cooperation and coordination. And also we need the public to come out and report. We need the public to come and give evidence when they are required. Kanjo ino ni ihetukirie na yaiguanira ati mashira mothe magukumio ni marithikagiririo na ihenya otauria kwahoteka na mashira maria manini ta ma traffic magatuithanagio na marihi ma fine makahanikaga ceceni-ini cia borithi. We will collaborate to ensure automation of instant traffic fines to address traffic offenses and to ease the backlog of cases of traffic nature, and in particular to root out abuse of process within the justice sector. Mucirithania munene Martha Koome ni orotire wagi wa majaji ma kuigana ruhonge-ini rwa ucirithania ta muhinga uria utumite mashira ma ngukumio mekururie magoti-ini. We will prioritize and mobilize adequate resource allocation in the justice sector to sustain the efforts to support the fight against corruption, ensure there is enhanced cooperation and efficient service delivery. Minister wa ugitiri wa thiini Profesa Kithure Kindiki ugite kuhukia ciiko cia ngukumio guku bũrũri-inĩ niguo gũteithĩrĩria gũkinyaniria tafarĩra na motungata ma thirikari kuri muingi guku akiruta mukana mururu kuri maabitha a thirikari aria maratwarithia na mbere ciiko cia ngukumio. We consider corruption as an existential national security threat because it has the capacity of paralyzing all our sustainability arrangements in the economic, social and other fronts. Handu-ini ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathũngũ. Aikari a matora ma Kĩhingo, Kĩnyogori, Mũrengeti na mangĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru marokire kũrũrũngana magĩteta nĩ gũthũkanga gwa barabara ĩrĩa ĩgereire matũra-inĩ maya. Aikari a maugĩte gũthũka kwa barabara ĩno nĩ gũthararĩtie maũndũ maingĩ ma ũkui na mĩthiĩre na oho gũcangĩra na ũhagũku wa ũgitĩri kũrĩ andũ makoretwo makĩohio barabara-inĩ ĩno na gũtharĩkĩrwo mathaa-inĩ ma ũtukũ. Mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu Wanjiko wa Wanjiko no wĩna riboti ĩno makĩria. Ni aikari a matura ma Kĩhingo, Kĩnyogori, Mũrengeti na matura mangĩ mwena wa Limuru magĩteta nĩ gũthũka gwa barabara ya kilomita 7 ĩrĩa yumĩte Limuru taũni nginya Kĩnyogori. Aikari aya maugĩte waki wa barabara ĩno wambĩrĩirio ũgĩcoka ũkĩrũgama ũndũ ũrĩa wehereirie gũthũka kwayo rĩu makiumũrũrũka kuonania marakara mao nginya wabici-inĩ ya mũmbunge wao John Kĩragũ. Mũthenya wa Saturday mweri 10 nĩguo ndagũire na nduthi barabara-inĩ ĩno. Ndũrĩte Gĩkũyũ ngomete kũu. Koguo tũrehoya barabara ĩno ĩthondekwo. Niĩ thaa ici mwana wakwa wa grade 2 athoma Limuru town arakinya nyũmba thaa 2 kwaura. Thaa 2 ngahũrĩra andũ a probox makanjĩra matingĩambata.
koguo nie ndireza gucoka ngarariga ndehe ngari thiere muru njoe mwana mwana ucio agikinya nyumba nogete ndangihota gwika homework. Nĩ matarĩirie ũrĩa gũthũka gwa barabara ĩno gũcũngĩrĩirie kũhagũka kwa ũgitĩri na andũ makoretwo makĩohio na gũtharĩkĩrwo mathaa-inĩ ma ũtukũ nginya amwe ao kũragwo. Ngari citũ tũtigaga na gũkũ ũgoka ũkĩhũragwo nĩ mĩkora haha tondũ wa barabara. Kwani tuko injigani? Kwa bara ĩno ĩna rami, kwa bara ĩno ĩna security, no ngere bara ĩno. Bara ĩno tũngĩrakuo na ciringi 30. All the way out turahũthĩra ciringi 100 na mbia. Oho nĩ matetete nĩ gũtharara kwa ũkui na mĩthiĩre yao kũritũha, arĩmi makĩremwo nĩ kumĩria magetha mao thoko-inĩ. Gũka kwa barabara ĩno nĩ gũtũmĩte arĩmi a Kĩnyogori na Kĩhingo na kwa kũngĩ maremwo mathiĩ hathara ya gũtwara indo ciao kũrĩa taũni tondũ mendagia thoko ya Limuru na nĩkuo makona customer no rĩ yathũka gũtingari ngĩtonya kũndũ gũkũ. Atumia aitũ tarũ ndũngĩtũma mũtumia akagĩra irio cia ngũkũ tondu agikinya haria uguo ri hainjakirwo ni hingo ndiragũire na nduthi haria muthigiti ngũyetwo nĩ nduthi nginya ndakinyire nyũmba ngĩkora ndirĩ na nyama ndagũrĩte nĩguo ndainũkire ngĩkora ndirĩ na nyama tondũ nĩona kwĩna nduma na nĩũgũire na ndwamenyire na bara ndĩrĩ na matawa. Nĩ morĩtie mũmbunge wao kũhingia ciĩranĩro ciake hĩndĩ ya kambĩini agetha gĩtĩ kĩrĩa aikarĩire ihinda-inĩ rĩrĩ amu waki wa barabara ĩno kĩarĩ kĩĩranĩro kĩmwe gĩake. Ruto akĩhoya kura 50-50 nĩguo gwatuĩkire barabara ĩno tũgũthondekerwo na thuka na gũituĩka nĩ yahĩtũkio twari maandamano mangĩ nĩ ũndũ wa barabara ĩno tũkĩrwo barabara ĩgwĩkĩrwo rami tweterere kuma Ruto hĩndĩ aingĩrire nginya ũmũthĩ tũtiona ona ũmwe. Twenda barabara kĩrago arie gĩthũngũ arie Kĩnjeremani arie lugha mzuri barabara oge na minister wa land barabara tudiwe. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wanjikũ. Riboti ĩyo ĩgiĩ mateta ma barabara mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo ikereka rĩa kerĩ rĩa Mutamburuko Wa Mohoro. Nĩ tũgũcokereria oro rĩngĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ, ndũgagĩthiĩ kũraihu. Aya, amna Go TV stream? It's free. Go TV stream iko mkononi na ni free. Download Go TV stream app for free. Uenjoy live TV na shows kama 8. Download and watch later anytime. Anywhere. Go TV stream iko mkononi na ni free. Available to active subscribers. Go TV. Love it. Tuwega kwari na thimu hĩndĩ ĩrĩa ũratwarithia ngari. Akono nginya wari na thimu tumira hands free device. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. It's time to get stepping. Step up to your most loved content and enjoy the next level upgrade for free. Respect that. Upgrade now and step up to even more action. Step up to more football. Step up to more local drama. Step up to more fun and get more than you pay for. Upgrade now and get boosted to the next package for free. Dial *423# or call 0711 066 000 and upgrade to the next level for free. Stay 5 degrees cooler. Body odor is caused by germs, and on active days, the sweating and odor are more. That's why you need the new improved Dettol Cool with up to 5 degrees instant cooling sensation and odor protection. Be Dettol sure.
nimesota. Wena ifataria besha na nduri kanya momo huko. Iga stress ithi. Shagura na bemo ya munyaka gatagate kana bemo ginyege ithathatu. Otoma kore 23656. No thake na shiringi 30. We hotanira shiringi milioni ici. Milioni igire irogamete ka. Ondo muhotho nita kufushia kwa ritho. Shagura box ya munyaka gatagate ka ebo ginyege ithathatu. Otoma kore 23656. No thake na shiringi 30. Milioni igire cituike ciaku. Hau. Quick box 23656. Yoketa gogo kwamura oige mathina ma besha thi. Ori uratha kamaita maingi noguo meke yaku ya gwikia mita igire muhuko irongerereka. Tugagicokia ngatho niwe gukorwo twaranite na ithue ni twagicokereria oro ringi ngakunyita ugeni mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri ruhonge-ini rwa uguri na wa wendia wa indo cia urigitani murugamiriri munene wa ruhonge rwa DCI EACC o ndomwe na munene wa thitango cia muingi ni mathitwo gugekinyia mbere ya kamiti ya bunge egio kinyaniria wa maundu ma thirikari thutha wa gukorwo magitira giikaro giki niguo gucokia ciuria ciegie ngukumio ya kigina gia kuhurana na king'uki gia COVID-19. Ona thengia wa gwathanwo uthuthuria ni wambikitwo wigie uria makiria ma ciringi bilioni 6 ciongumirio nginyanagia riu gutiri andu mari maikio ngono undu uria kamiti no ikomithitie. Kura gwa ciringi bilioni 6 iria ciaheanitwo kuhitana na king'uki gia COVID-19 ni undu ukoretwo utari wa giotheri kuona nginyagia riu gutiri arugamiriri a kambuni iria ciagwetirwo ikigiritanio na ngukumio eno mari maikio ngono ona thengia wa uthuthuria kwambikwo hari uguri wa indo ta irembeko cia maniuru na irembeko cia udagitari hari urigitani. Na umuthi hindi ya giikaro kia bunge kiria gikuhaririirio ni kamiti ya bunge igiokinyaniria kamiti no igutanyite gucemania na arugamiriri a honge itiganite cia thirikari aria mauma mataririe makiria cigie ngukumio eno na hari uthuthuria ukinyite no atatu ao matinekinya mbere ya kamiti no otiga murugamiriri wa ihinda wa ruhonge rwa KEMSA Andrew Mulwa. Arugamiriri a honge icingi megutumite maafitha kuma wabici-ini ciao mamarugamirire undu uria kamiti ino ireganire naguo na gutiria giikaro giki na gwathana arugamiriri anene a honge ici aria ni murugamiriri munene wa EACC, DCI, KRA, mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri ruhonge-ini rwa uguri wa indo cia urigitani na mutongoria wa wabici ya thitango cia muingi gugekinya tariki 19 mweri ukite. The issue were over the COVID money that was stolen. Over 6 billion Kenya shillings was stolen by the companies that are known to Kenyans. And there was a public outcry. Parliament came in, committees came in, and they had resolutions. And that is what we were coming to investigate whether those things have been implemented. Now that these officers, whom we know they are supposed to be answerable, did not come but they had delegated, we have said no. And we have issued summons. Thutha wa kubuka kwa ngukumio eno mwaka wa 2020, President wa kana Uhuru Kenyatta ni athanire kamiti ya kuhurana na ungumania EACC itafanio thuthuria wigie kura gwa ciringi bilioni 6 ihinda-ini ria thiku 21 no undu uyu ndwacokire kurumirirwo. Question whether it was 21 years or 21 months, because since the president gave a directive, this matter has not been concluded. And yes, and we want to question EACC what they have been doing since the year 2020. We are calling on those officers to appear on the said dates and to give Kenyans a once and for all answer on how many people they will prosecute, when they are refunding public money, and when we are putting this case to rest. And well, because the matter before us, Kenyans have really suffered, and we cannot allow this kind of theft in the country as Kenyans continue suffering.
na kũngĩkinya arũgamĩrĩri aya nĩ materia gĩathĩ kĩrĩa mahetwo kĩa mweri ũkĩte. Kamĩtĩ ĩno yugĩte magakorwo makĩhũrwo faini ya nuthu mirioni kana kwendekithio kĩoho kĩa mĩeri 6. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Minista wa Mai Zakare Njerũ nĩeranĩire wĩrutĩri wa thirikari kũnyitanĩra na aigithia kĩũmbe na honge cia ũigithia nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wa bũrũri ũrĩ na maĩ matheru ma kũhũthĩra na ma kũrĩma, ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia njĩra cia gũte maĩ ma gĩko. Ndeto ĩno nĩtũgĩrĩtio nĩ kanjũ ya magavana ĩkiuga nĩ kũrabatarania ũigithia wa mabilioni ma mbeca nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia motungata ma maĩ kũrĩ mũingĩ wa bũrũri na gũtigĩrĩra andũ othe marĩ na maĩ matheru ma kũnyua na ma kũrĩma, thirikari nĩĩranĩire nĩĩharĩrĩirie kũnyitana na aigithia kĩũmbe ũndũ ũmwe na honge cia kũheana ũteithio nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Kũringana na minista wa Mai Zakaria Njerũ, kũrabatarania wĩigithia wa mabilioni ma mbeca gũtigĩrĩra mũingĩ wothe wa bũrũri ũrĩ na maĩ matheru ma kũhũthĩra, ũndũ ũmwe na mĩtambo mĩkinyanĩru ya gũte maĩ ma gĩko, na thirikari ndĩrĩ na ũhoti ũcio ĩrĩ wika. Innovative funding methods such as PPPs, concessional financing, commercial financing, national and county revenues, donor grants and official development assistance will be used to bridge the financing gap. Akiaria na andĩki a mohoro hĩndĩ ya kĩgomano na anyiti itemi kũharĩria kĩũngano kĩa aigithia rũhonge-inĩ rwa maĩ, Njerũ augĩte kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya ũigithia sekta-inĩ ya maĩ, ũndũ ũrĩa kũgacĩrithia ũthii wa na mbere wa bũrũri. We have a duty to ensure adequate access to water and sanitation for every Kenyan. Likewise, we require huge amounts of resources to meet that need, which in turn calls for efficient business models that ensure a return for the investor. Hamwe na maũndũ marĩa thirikari ĩrongoreirie gũkinyanĩria ũnyitanĩri na onjoria kĩũmbe nĩ waki wa ndemu 100 thĩinĩ wa mĩaka 5 yũkĩte, kwenja ithima cia maĩ icigo-inĩ iria igũmagĩrwo nĩ wagi wa mbura ya kũigana, ũndũ ũmwe na maĩ ma kũrĩma na gũte maĩ ma gĩko. Mĩario ya Njerũ nĩĩnyitĩtwo mbaru nĩ gavana wa Vihiga Wilberforce Otichilo, handũ-inĩ ya kanjũ ya magavana ũrĩa ugĩte nĩ kĩeha kuona na thengia wa maĩ gũkorwo marĩ ibataro rĩa mũthingi harĩ mũndũ, mamirioni ma Kenya matikoragwo na maĩ matheru ma kũhũthĩra. Water is not merely a resource. It is a lifeline that sustains us, nurtures our communities, and fuels our collective progress. Yet, as we gather here, we are acutely aware that millions of our fellow citizens still lack reliable access to safe water and proper sanitation. Nĩongereire kuga gũkinyanĩra gwa kĩoneki gĩkĩ nĩguo kwarahũra gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri na gũtigĩrĩra mũingĩ ũrĩ na irio cia kũigana guothe bũrũri-inĩ. The importance of water and sanitation is not merely confined to health outcomes. It is intrinsically linked to economic development, educational opportunities, and the overall well-being of our communities. Kĩũngano gĩkĩ gĩtanyĩtwo gũtabanio kiumia gĩũkĩte gũkũ Nairobi na kĩrongoreirie kũgucĩrĩria aigithia manyitanĩre na thirikari, kũrĩa nginyanagia na rĩu aigithia 33 nĩmeranĩire gwaka ndemu 33 harĩ ndemu 100 iria thirikari ĩrongoreirie gwaka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Thank you so much. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya hinya nĩ thugundĩte njĩra nginyanĩru ya gũtigĩrĩra bũrũri ndũnagũmĩrwo nĩ wagi wa thitima mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa kaingĩ ũtigaga a Kenya nduma-inĩ na gũthararia ũruti wa wĩra iganda-inĩ. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire kũhĩtũkĩra ũiguano wa mabũrũri 13 kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika marĩa mambĩrĩirie kũmba mũtambo wa hamwe wa kũgayana hinya wa thitima o bũrũri ũkĩgunĩka rĩrĩa ihumo ciaguo cia thitima ciagĩa na thĩna. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũtabanĩtio gũkũ Nairobi ũgĩkuruhania maminista a hinya kuma mabũrũri 13 gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Itanya-inĩ nĩ arĩ gũkinyanĩria ũhotekeku wa ũgayani wa hinya wa thitima harĩ mabũrũri maya mothe.
Kuringana na mwandiki munene wa wiguano uyu James Wahogo, riu bururi o wothe uri wiguano-ini uyu ni ukuhotithio kuhuthagira hinya wa thitima wa bururi ungi o wothe riria hinya wa thitima bururi-ini wao wagia na gatithio. EAPP countries continues to facilitate the implementation of cross-border transmission projects aimed at strengthening regional connectivity and ensuring the reliable supply of electricity to our growing population. Together we have the potential to impact over 600 million people. Sometimes, for example, in Kenya, we'll have excess power at night generated from geothermal, and yet our neighbors in Tanzania may not be having enough power. So the concept of the power pool is to be able to trade in power. Where there is excess power, we push it to markets. And to be able to do that, we need interconnectivity. Minister wa hinya guko bururi-ini Davis Chirchir akagweta ikinya riri ta undu kweheria bururi wa Kenya ugwati-ini wa kwaga thitima mahinda o mothe, agitariria wiguano uria urambiriirie kurutithio wira hau kabere gatagati ga Kenya na mabururi ta Uganda na Ethiopia gukorwo ciarite matunda. Kenya has already reaped the rewards of the regional integration through bilateral frameworks such as importing 200 megawatts from Ethiopia through the line that we build, the eastern interconnector between Ethiopia and Kenya. We are very advanced on the interconnector between Kenya and Tanzania. I think in the coming weeks we should be commissioning that interconnector. Energy is critical in development, in the industrialization, in creating jobs in our region. Kwitukira hinya wa kuigana wa thitima mabururi maya magatanya ona gukuria wonjoria wamo kuonona iganda ire na uhoti wa kwandandura umithio wacio. Currently, the countries are trading about 3,400 gigawatt hours annually, which represents a big achievement compared to the 504 gigawatt hour of power transferred in the region when EAPP was first established in 2005. Ethiopia is rich in hydroelectricity generation. Kenya is good on geothermal. Other countries like Egypt and Libya have got gas. Tanzania has got gas. Mabururi maria mari wiguano-ini uyu ni Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Egypt, Libya, Malawi, Sudan na Sudan ya Muhuro, udumwe na Somalia, Djibouti, DRC na bururi wa Rwanda. Hadini ya Kameme TV, retorako ni Bataru wa Mwangi. Nigatho Bataro wa Mwangi ni riboti yo magana ma arimi a mababai thikimu-ini ya Perkera mwena wa Marigat kaunti-ini ya Baringo no hathara maratara kurumirira migunda yao gutharikirwo ni tutambi muthemba wa mealybug. Kuringana na arimi aya, tharikira ya tutambi tutu yambiriirie mweri wa gatatu mwaka muhituku, undu uria maugite ni ugwati munene kuona turomia mahua, mathangu na thutha mutheri kumia muti wothe. Thikimu ya mugunda wa mababai ya Perkera iria yambiriirio mwaka-ini wa 1954 mwena wa Marigat kaunti-ini ya Baringo irorete kuhingwo kaimana kurumirira tharikira ya tutambi muthemba wa mealybug, angikorwo thirikari ndigutashukia ikinya ria kung'ethanira na tutambi tutu na rua ta uria kwahoteka. Kurumirira tharikira ino, arimi ni maratariria uria tutambi tutu tumanyaririte na kumatungia hathara nene migunda-ini ino, makiuga hau kabere marathondekaga ciringi 20,000 oro kiumia cia magetha ma mababai maya, no thutha wa tharikira ino marathondeka ciringi 3,000 tu. Hapa ninayo matawi tayari iko na hiyo madudu tayari. Kuna matawi hapa ambazo zimekauka ambazo inabeba hiyo madudu. Kwa hivyo madhara ijenda tu kwa paipai peke yake. Arimi aya maugite tharikira ino yambiriirie mweri-ini wa gatatu mwaka muhituku, kuria riu matigitwo matari na wiki o tiga gucungiririo gutema miti ya matunda maya. Kitu kubwa ni kuwa inaathiri kuanzia chini matunda hadi maua na majani. Ndu wa kugegania ni ati ona thengia wao gutema miti ino, tutambi tutu riu turatharikira miti ya matunda ingi ta maembe, undu umwe na mianga iria irakuririo thikimu-ini ino. Tumepanda paipai na tujavuna chochote. Hii ugonjwa imeathiri skimu nzima na tujui ni ililetwa na nini. Miche ya paipai ni kama kukama ngamia, unakama for 5 years. Lakini saa hizi ukiangalia miche ijafika miaka 2 na ishaisha. Tulikuwa nafikiri ni ugonjwa
na mpaka hata sasa tunatamka ni ugonjwa kwa sababu ya kutoelewa, lakini tulipogundua ni dudu ambao ameweza kuhama kutoka cactus na akaingia paipai, na sasa ajawacha ijaenda tu kwa paipai peke yake. Arimi aya ni mamenereirie thirikari na kiria maugite ni irekururia mihango-ini ya gutangikira thina uyu, na angikorwo ndegwika mituki kung'ethanira na tutambi tutu, migunda yothe iria iri hakuhi na thikimu ino iri ugwati-ini wa gutungio hathara makiria wona tharikira ino yethegea. Sione tu kwamba ni sisi wakulima tutaathirika peke yao, hata na serikali itaadhirika kwa sababu ya global warming, maana dudu hawa wanaenda shika hata misitu. Handu-ini ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons, na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571. Account ũgekĩra Kameme. Nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩte gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Mitino ya mĩaki ing'ũki citiganĩte ta cia ng'aragu. Sai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Onathira mũgũnda ndaigua taingĩrĩra maithori. Mbura ya El Nino ihanĩte ta mũtu ũbatiĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka mahinda-inĩ maya. Mũmera ũngĩrĩo nĩ ng'ombe gũtirĩ na irio cia ng'ombe, gũtirĩ cia ciana nini, atumia matirĩ rũnyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forest. Nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na ũmenyo wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie, nyitanagĩra na mwandĩki witũ gĩtagwo Wanjikũ mũtambũrũko-inĩ wa mohoro mũthenya wa Jumamothi gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tukaingira thĩinĩ wa gĩkũnjo gĩa kerĩ kĩa mbĩtĩka iharo-inĩ, na bamĩrĩ ya mũteng'eri wa tene Henry Rono nĩ morĩtie thirikari nene ya bũrũri gũtuga ateng'eri arĩa manekĩra bũrũri wega thĩinĩ wa mathako matiganĩte. Rono ahurũkire na ũkũrũ wa mĩaka 72 thutha wa ndwari nini mweri ũyũ. Mũteng'eri ũyũ wa tene gũtũra ririkanĩtwo na wĩrutĩri wake thutha wa kũhota ihenya rĩa mita 5,000 hĩndĩ ya mahenya ma Edmonton Commonwealth Games mwaka wa 1978. Ningĩ njorua ĩno ĩgũtũra ririkanĩtwo na ũhotani wa ihenya rĩa mita 10,000 mwaka-inĩ ũcio
mahenya ma gĩtarũ kĩa Afrika. Rono akahurũkio muthenya wa rũciũ kaunti-inĩ ya Nakuru. Alikuwa kijana mzuri mpaka tukaenda jeshi pamoja, tulitahiri pamoja. Rono ni mtu ya PT, na nakumbuka sana wakati alirudi kutoka ng'ambo, mzee Kenyatta ndiye aliita wakati alibreak for rekotine. So mimi nataka ningeomba Henry Rono alivunja rekotine, abanywe kama Kiptum. We appeal to the government that to assist this community and community of athletes so that we can get even a field in honor of Henry Rono, so that it can be an inspiration to the young people of this community and of this country. Timu ya bũrũri nĩ nyitaga itemi mahenya-inĩ ma gũtua ngongo ma Africa Cross Country Championships bũrũri-inĩ wa Tunisia nĩ macokire gũkũ bũrũri-inĩ ũmũthĩ nĩ kũmũkĩrwo nĩ kĩama kĩa mahenya kĩa Athletics Kenya. Kenya mũthenya wa Kiumia monanirie nĩcio njorua cia gĩtarũ kĩa Africa thutha wa kũinũkia thahabu 4, silver 3 na bronze 2 rĩrĩ arĩ ikereka rĩa gatandatũ rĩa mbĩtĩka ici. Ateng'eri aya magĩtongorio nĩ mũhotani wa kilomita 10 Vincent Langat na Cynthia Chepng'eno maugĩte ĩno nĩ njĩra njega ya kwambĩrĩria mwaka kuona marĩ na kĩhĩri kĩa mahenya kĩmetereire. Haya, tũgĩthiĩ na mbere. Kiumia gĩkĩ gũgũkorwo kĩrĩ kĩgeranio kĩnene kũrĩ kocha wa Man U Erik ten Hag kũrĩ ũrũgamĩrĩri mwerũ, no nĩ thutha wa maumĩrĩra moru ica-inĩ ikuhĩ. Mũthia wa Kiumia Man United marahotirwo ngucanio-inĩ yao ya 10 mbĩtĩka-inĩ cia rigi nene ya Ngeretha. Ten Hag thutha wa kwaga kũhe mweke Man U wa gũthiĩ na mbere na mbĩtĩka cia Champions League kũrĩa maikirio nja mbĩtĩka-inĩ cia makundi, ũndũ ũmwe na gũikio nja wa Carabao nĩ Newcastle thutha wa kũgũthwo na bao 3-0. Mũigithia mwerũ Sir Jim Ratcliffe nĩonekanĩte agĩka mogarũrũku merũ kĩrabu-inĩ gĩkĩ na hamwe na arĩa maramererio matakuoya mweke wa Ten Hag athiĩ nĩ kocha wa Brighton Roberto De Zerbi. Haya, nĩtwakĩrĩkia gũtiriha mohoro maitũ na gĩkũnjo kĩu kĩa mathako tũgagĩcokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩwe mwĩroreri gũkorwo utwandĩkĩire ndũmĩrĩri ciaku na ũkoretwo ũrũmanĩrĩire hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa tũkĩambĩrĩirie gũgũtambũrũkĩria mũtambũrũko ũyũ wa mohoro. Tũgagĩcokia ngatho Julia Daniel, thengio mũno makĩria, Anita Muso, thengio, Wanjiko Karia, thengio nĩ ndũmĩrĩri yaku, Marketus John Rimo, thengio, John Mwaura. Tũgagĩcokia ngatho nĩwe gũkorwo twandĩkĩire rũrenda-inĩ rwa Facebook, John wa Ng'ombe wĩ Gatuĩkĩru kaunti-inĩ ya Kinangofu, thengio mũno makĩria ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ ya ceceni ya Kameme TV. Wainaina wa Kĩarie ũranjĩra ngũheanĩre pole kũrĩ famĩlĩ ya Mũroko me itũũra-inĩ rĩa Karandi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ gũtigwo nĩ mwana wao Liki Gĩtonga ũrĩa wahurũkire mũthenya wa gatano kiumia kĩhĩtũku kumana na mũtino ũrĩa wahanĩkire mwena wa Kutus na agakorwo akĩhurũkio mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ. Nĩ akĩhurũkio horo Ngai aromũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Wa Shalin wa Zada Tires na Wangeshi wa Mĩtumba mekĩrũgũya Mheshimiwa Lydia Mũrĩithi kana Mama Hari itũũra-inĩ rĩa Mũkũre Dia na Mheshimiwa Charles Nyamunyaga wa Mũrindũko Mwea, Dan wa Total Kĩrũgũya, Jacqueline na Dylan me itũũra-inĩ rĩa Kabonge, Wambui wa Kamuto na nĩ mũthenya wake wa gũciarwo, happy birthday itũũra-inĩ rĩa Mĩringa ĩrĩ Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Othe marĩ mĩtambo-inĩ ya ceceni ya Kameme TV. Tũgagĩcokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩwe gũtũthura na gũkorwo mũrĩ macambĩki aitũ. Hau niho ngũkorwo ngĩambũrĩra hema itũ ya mũtambũrũko wa mohoro. Kwendithĩrio ũtukũ mwega, ũtukũ mũrathime. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na wagaki wa Muthoni mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Ũtukũ mwega, Ngai njega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.